Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũkũgatha Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ tukona service ya Kikuyu. Nĩ tũkũhingũra na rwĩmbo number 2 he nyũmba njega gwĩciria nĩ local project harĩa nĩgetha tũhingũre naruo. Kũngĩkorwo nĩ ithuĩ ona kana mũraika umĩte igũrũ ũkũmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩtiga o ũcio twamũhunjĩirie rĩrĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Praise and worship. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Thank you.
tondu wi Ngai mwega jiganwa neke kenge jiganwa neke kenge jiganwa neke kenge jiganwa wengai jiganwa jiganwa neke kenge jiganwa
mwathani Ngai ithe witũ mũthamaki wa thamaki mwene hinya wothe nĩ tũgũkũgoca na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia mũno baba nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku ona wendo mũnene mwathani ũrĩa twendete naguo Ngai witũ tũrarĩtie ũgatũikaria kiumia kĩu gĩothe ũgatwarahũra ona ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ rũrũ Ngai ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo citũ mwathani ona ũgoci tũroka harĩwe mwathani tũgĩgũkumagia na tũgĩkũgocaga mwathani ona tũkiugaga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai ithe witũ ona twĩkĩte maũndũ macio mothe mwathani tũtiagĩte Ngai ithe witũ o kũhĩtia na gũthiĩ na njĩra iria Ngai witũ tũkwenda tũthiĩ nacio mwathani ona maũndũ marĩa baba ũkwenda twĩke tũtiĩkĩte mwathani Ngai ithe witũ na nĩ tũrĩte na tũkauma njĩra-inĩ ciaku theru tũgũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani tũrekere na tũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo na nĩgetha gũthaithana gwitũ baba gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai nĩ wega Jehova nĩ tũgũcokeria ngatho mwathani ta kanitha mwathani nĩ tondũ mwathani nĩ tũkaga nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha Ngai warie na ngoro citũ ona meciria maitũ mwathani tũrakwĩnyihĩria ona tũgakũgoca mũno mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tũkwenda kũrehe kanitha waku moko-inĩ maku mwathani kũrĩa guothe Ngai andũ makoinamĩrĩire thĩinĩ wa thĩ yothe mwathani makiugaga ũrĩ Ngai na magĩgũkumagia baba nĩ tũramarehe guoko-inĩ gwaku na tũkahoya mwathani Ngai ũthiĩ ũkĩmekaga wega na ũkĩmarathimaga mwathani kũrĩ mabũrũri Ngai ithe witũ mekuo Ngai baba andũ matangĩhota kũgweta rĩtwa rĩaku mwathani kwĩna Akristiano mwathani matangĩhota Ngai ithe witũ gũkũgoca makĩiguagwo Ngai ũndũ ũrĩa kwĩna thĩna na ũrĩa Ngai ithe witũ matetĩkĩrĩtio Jehova tũranyiha na tũmathaithanĩrĩra harĩwe tũkarũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩao atĩ mwathani Ngai ithe witũ ũmaiguĩre tha ona ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya ona ũthiĩ na mbere na kwaria na ngoro ciao na makĩria gũtũma Ngai ithe witũ wĩtĩkio wao ũkũre wega mwathani nĩ twakũgoca Ngai na twagũtĩĩa ona twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũcokeria ngatho ta kanitha Ngai ithe witũ tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani na nĩgetha Ngai ithe witũ gũthaithana gwitũ Ngai ithe witũ tũkũrehe kũrĩ we mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrehe kanitha witũ mwathani wa Presbyterian Ngai ithe witũ tũkĩririkana wabici itũ nene Ngai ithe witũ moderator wa General Assembly na wabici yake yothe nĩ tũkũmaririkana na tũkahoya Ngai ithe witũ maheaga ũũgĩ ona ũmenyo na nĩgetha magĩtongoria kanitha ũyũ mwathani maũtongoragie mena hinya ũrĩa Ngai ithe witũ ũmahete ona ũũgĩ ũrĩa ũmahete mwathani thank you nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciatungatĩria arĩa mwathani matũmĩtwo makanitha-inĩ maitũ mothe na nĩgetha Ngai ithe witũ moke matũreithie mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana hamwe na andũ ao mwathani ũkamekaga wega na ũkamarathimaga mwathani na tũkĩhoya nĩ ũndũ wao nĩ tũkwenda kũhoya mwathani nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ ũyũ tũreheire mũtungatĩri Ruben twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ nĩ atũtwarĩte wega na nĩ tũkenete mwathani tũkũhoya ũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya ona kũmũhe ũũgĩ na ũmenyo mwathani na nĩgetha onake athiĩ agĩtũrĩithagia na ithuĩ tũgĩkenaga nĩ ũndũ wake tũkĩnyitana nake na nĩgetha tũhote gũtwarithia wĩra waku na mbere Ngai ithe witũ twahoya presence yaku ĩkoragwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ hingo ciothe Jehova thengio Ngai nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire andũ mena mathĩna matiganĩte mwathani amwe nĩ gũkuĩrwo nĩ endwa ao mwathani arĩa angĩ Ngai ithe witũ nĩ magĩte hinya mwathani andũ acio othe twamarehe moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ we ũrĩ Ngai nĩ wonaga ngoro-inĩ ciao thĩinĩ na ũkamenya mabataro mao ma thĩinĩ mũno mwathani twaririkana andũ acio na twamarehe guoko-inĩ gwaku warie na ngoro ciao manyamarũre mwathani na marĩkia kũnyamarũrwo nĩwe mwathani mona ũtugi waku ona hinya waku mwathani nĩ wega Jehova nĩ twagũcokeria ngatho mwathani service ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mwathani twamĩiga moko-inĩ maku ona ĩrĩa ĩthirire yuma ya rũcinĩ Ngai nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku mwathani ona rĩu nĩ tũkũhothagathaga ngoro citũ na meciria maitũ mwathani na nĩgetha tũkũigue ũgĩtwarĩria mwathani twarĩkia kũigua kiugo gĩaku mwathani tũgarũrũke tũrore na kũrĩ we mwathani tũkuoye tũtwaranage nawe na tũtũranagie nawe nĩ tondũ tũrehire ngoro citũ nĩgetha i-service we mwathani twagĩgũcokeria ngatho twahoya ũikaranie na ithuĩ ũtwĩke wega tũrathime Jehova thengio Ngai nĩ twauga nĩ wagĩrĩire na twagũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩa igũrũ twamũthĩri cia ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta rĩngĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũnĩke tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen
God be the glory. Nitukugia na hinda rinini ria presentations na nituri na mugeni utugeneire aretwo Mary Ann Wanjiru na wira nitukwenda kumuhe ihinda riu eho hakuhi Mary Ann Wanjiru kwaya no mugiuke ni ngurio ringi hihi ogone ukorwo eho thutha ucio.
Good. Na tuhulile acia kwa acia nini makofi. Nituona tuena future ya kwa itu. Bwana asifiwe. Mary nika nioka Mary Wanjiru. Ciana ciaje kwihariria watoto ambao tuko nao waandaliwe. Mary Miriam hayuko. So watoto kujeni. Watoto wenye wako kwa kanisa kujeni tu weze kuomba pamoja. Watoto ni baraka. Praise and worship. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu. Tumepewa na Mungu. Tumepewa na Mungu. Tumepewa na Mungu. Na tuwashangilie na tuwashangilie na tuwashangilie na tuwashangilie na ciana nikiheo na ciana nikiheo aciari turugame nikiheo na ciana nikiheo tuhetwo ni mwathani tuhetwo ni mwathani tuhetwo ni mwathani. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mko salama? Naona kuna wengine wanakuja huko nyuma. Harakisheni ndio tuweze kuomba pamoja. Tunashukuru Bwana kwa watoto wetu, kwa kanisa ya siku zijazo pia. So Mungu ni mwema kwa kutupa hawa watoto. Kuna yule anafanya mtihani KCP mwaka huu. Anyone? Lift your hand high up. Tuwapigie makofi yao. Tutawaombea pia. Haya. Kuna wengine bado wako kule nje. Haya. Tutaomba pamoja. So msikilize tukiomba, si ndio? Tunakuwa silent, tunafunga macho, tunaabudu Mungu na tunasikiliza maombi ndio tuweze kubarikiwa. Tufunge macho tuombe. Dear Lord, we come before you because of these dear children. We thank you because you've given them to us as a gift. And Lord, we are so grateful. We thank you for each one of them, dear Lord. This morning, we want to pray for them, that God, you may continue watching over them. You may continue shepherding them, dear Lord. You may continue providing for them, dear Father, for all that they need. We are praying for their young age. The Lord, as they may cross different milestones, Father, you are going to walk with them. We want to speak a blessing upon them, dear Lord. We are not going to tire praying for them and believing that, God, these children are going to be different in their lives, dear Father. They are going to glorify your name, and they are going also to uphold your word in their lives, dear Father. We speak the kingdom of God into them, that, God, you may reign, dear Father, that you may protect them against the evil one, dear Father, that, God, they may grow even in your house to the glory of your name. We thank you, Almighty Father. We remember them that are doing their KCPE and even those doing their KCSE. God, we extend a blessing upon them, dear Father. We pray that you may favor them with good memory, and even, God, what they have covered in their syllabus is going even to come in their exams. Father, we pray that you may guide them even in that. Thank you, dear Lord. Even as they go for their Sunday school, we pray that, God, you may minister to them this day. Bless their parents, bless their teachers, and Lord, surround them with the blood of Jesus. Give them protection, Almighty Father. For this is our dear prayer this morning, believing and trusting in Jesus' name. Amen. God bless you so much, and we love you so much. Mwende kwa class. Tuende kwa darasa.
Rogamai na iguru na Holy Communion koguo rekei twamũkĩre Holy Communion tondũ nĩ hĩndĩ yatuĩka tayari. Rĩrĩa nguona mũtharaba harĩa Kristo agwĩrĩire makwa mevata no tũhũ wĩtĩo ngaũnyarara niwonapo mtibora Rĩrĩa nguona mũtharaba harĩa Kristo agwĩrĩire makwa mevata no tũhũ mwĩtĩo ngaũnyarara. Mwathani agocwo no tũikare thĩ nĩ thengio nĩ gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩciria Mĩrĩ ndinamuona na gwĩciria ndakĩrĩ kuo kana nĩ okire ongorwo ndakĩrĩ kuo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũigua maũndũ marĩa twĩ namo tũgĩthomerwo nĩ our registrar Elder Toro. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega. Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete na wendo mũnene, nĩ atũhete mweri ũngĩ, mweri wa October 2023 na manama tũkũraha ciama na ũtugi wake nĩ tondũ nĩ atwendete. Nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, nĩ ngũkĩgoca na ngakumia rĩtwa rĩake. Njĩtagwo Richard Mburu wa Toro na nĩ honokete. Ngwenda kwambĩrĩra na kũmũkĩra ageni aitũ arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, kana hihi nĩ ũrathiĩte na nĩ ũcokereirie, no ngwende gũkũhe nafasi ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley Parish, PCEA Membley Church, nĩgetha wĩigue atĩ twĩ hamwe thĩinĩ wa mahoya ma ũmũthĩ. Twĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ? Ndirona twĩ na mũgeni, no kwenda ngũhoya atĩ ũgendi ũcio mũrigainie mweri mwerũ, mwĩre Kristo wa Ngai nĩ amwendete mũno. Thank you. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho kwarĩ mũthenya wa evangelism, nĩguo evangelism yamakaga mũthenya wa Nedeni, na on behalf ya evangelism team nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwamaheire support, mũkĩhotithia kũhingia maũndũ marĩa mothe mabangĩte, na nĩ ngwenda mwamũkĩre ngatho icio nĩ tondũ nĩ makenire, nĩ tondũ wa kũma support na kũmatirĩrĩra ithenya-inĩ rĩu. Thank you. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya tumana gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, na tumana kĩo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na to tũgũkorwo na gĩathĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na no ngũhoya atĩ Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Na ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ elders hamwe na mũtungatĩri, na no ngenda mũma appreciate nĩ tondũ wa kwĩharĩria na gũka gũtungata itenya rĩu. Nĩ wega. Mũthenya wa kiumia naguo, kiumia gĩgũka mweri 8 wa mweri wa 10, nĩ kiumia kĩa timu ya health, nĩguo tũkamark health Sunday,
na thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ tũrũnchire wiki ya health kwoguo rĩu makĩrĩ commissioned na nĩ wĩra ũcio nĩ maragũkĩruta ihoya ritũ nĩ atĩ nĩ tũkũgwatanĩra hamwe nao thĩinĩ wa activities iria megwĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na pia mũthenya wa kiumia tũke twĩharĩirie nĩgetha tũ support gĩkundi gĩkĩ kĩa health nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mbere yao. Thank you. Mũngĩrora harĩa nja ũngĩcoka harĩa thutha ũguo nĩ ũkuona wĩra ũrarutwo nĩ gĩkundi kĩa development. Mũtũũra mũgũkĩririkana nĩ tũrarĩ na harambĩ ya development na mbeca icio twakĩonire mũthenya ũcio nĩcio maragĩtũmĩra nĩgetha mathondeke canopy ĩyo na wĩra ũcio no ũragĩthiĩ na mbere no ngĩenda atĩ mwakĩgĩa na nafasi mũhĩtũkĩre hau nĩgetha mũkĩone wĩra ũrĩa ũrarutĩka na indo iria mũrakĩheanire hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na harambĩ. Ngai amũrathime ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũ-support wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. PCMF maratũmenyithia atĩ nĩ magũkorwo na kũgimana gwa tũmwana na ũhoro ũcio ũkambĩrĩria mweri 4 mweri wa Novemba kinya mweri 15 wa Novemba na nĩ marakĩhoya atĩ twĩregister tũkwĩregister na evangelist witũ evangelist Gĩciri kana secretary wa PCMF ũgwĩtwo Kibe Mashua nĩgetha tũkĩhota kwĩharĩria wega na mararĩhia ciringi 12,000 nĩ wega na nĩgetha tũhĩke mathaa na twĩhĩke mahinda nĩ wega twambĩrĩrie kwĩregister nĩgetha nao mahote gũkĩbanga maũndũ marĩa mangĩ makĩagĩrĩire gũgĩkorwo ho. Koguo mweri wa PCMF Light of Passage nĩ kuma mweri 4 wa Novemba 2023 nginya mweri 15 Novemba. Nĩ kwenda kũgweta ũrĩa twahotire kũheana mũthenya wa kiumia gũthoma per district offering na tithe na nyanjĩrĩre na district ya Juda. Sorry. Juda district offering ni 5,200 na tithe ni 87,000. Bethlehem district offering ya 2,850 gutiari na tithe. Galili district offering ni 6,900 na tithe ya 40,000. Githogoli East offering ya 2,620 na tithe ya 42,550. Githogoli West offering 3,800. Springvale stroke Jerusalem offering 5,150. Itothua North offering ya 6,700 na tithe ya 15,000. Itothua South offering ya 4,750 na tithe ya 85 shillings. Tumaini district offering ya 1,570 na tithe ya 39,200. Kiaburo district 3,910 offering tithe 16,200. Macedonia offering 7,900 tithe 18,000. Of Flyover offering 8,100 tithe is 2,000. Canaan district 7,850 tithe 15,000. Unmarked offering 13,350 na tithe ya 17,046. Youth service offering 3,170 and tithe 6,000. Church school offering 4,085 shillings. Brigade 600 shillings offering. Nĩ wega nĩ kũringĩrĩria kanitha atĩ tũrĩ parish njerũ na maũndũ na expenses ya new parish nĩ ciongererekaga twatuĩka parish na no tũkũhoya atĩ kanitha gũthiĩ na mbere na gũ support this new parish nĩgetha kũrĩa na ĩrũgame wega na maũndũ mothe mahote gwĩkĩka wega. God bless you. Ona tũkenete nĩ tondũ wa kwĩheana kwanyu
nĩ tondũ nĩ tũteithĩtie mũno gwĩka maũndũ marĩa marĩ ho. Nĩ ndĩ na marũa matũmĩtwo nĩ our session clerk agĩtũririkania ũhoro wa ithurano cia kanitha iria tũgwĩka, na mweri 15 wa Oktoba tũgakorwo na ithurano cia Women's Guild, PCMF, Brigade, Church School na Youth. Icio nĩ mweri 15. Naguo mweri 22 wa Oktoba tũgakorwo na ithurano cia Health, Christian Education, Evangelism and JPRC. Naguo mweri 29 mweri wa Oktoba tũgakorwo na ithurano cia Parish. Naguo mweri 25 November nĩguo tũgakorwo na Leaders Seminar na Commissioning of Leaders. Na hena note yandĩkĩtwo atĩ districts ciothe i-forward itume i-submit deacon arĩa mathurĩtwo, nĩ tondũ ithurano cia deacons cigũkĩrwo kũrĩa district-inĩ. Nĩ ndĩ na marũa ma kuma county government ya Kiambu magĩtũririkania ũhoro wa polio immunization campaign loud 2, magakiuga atĩ kwĩna a new polio strain ĩretwo polio type 2 na yonekete kũrĩa Garissa, na kwoguo ciana citũ nĩ ikũbatara gũtuĩka immunized kana gũthecwo kũheo kũ-immunizwo against polio, na magakiuga atĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũgĩkĩka kuma mweri 7 kinya mweri 11 Oktoba kũrĩ ciana ciothe cia thĩ wa mĩaka 5. Kwoguo nĩ megũkorwo magĩcera mĩciĩ, magĩthiĩ mathukuru-inĩ na magĩthiĩ makanitha na thibitarĩ ciothe cia thirikari, megũkorwo makĩheana vaccination ĩno ya polio, na tũgakĩrwo atĩ kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Kwoguo tukĩreka ciana citũ ikĩheo vaccine ĩno ya polio nĩgetha magitĩrwo kumana na polio. Finally, nĩ ndĩ na marũa maimĩte kũrĩ presbytery matũmĩirwo all congregations in Ruiru Presbytery, maraiga edict for the induction of a minister, Reverend Samuel Kiugi wa Rũĩ, na mũreke tu ndĩmathome ũguo mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Makaiga atĩ receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the committee of the appointment of ministers that Reverend Samuel Kiugi wa Rũĩ, a minister of the gospel, has been posted to Committeeridge Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said presbytery has adjudged the said Reverend Samuel Kiugi wa Rũĩ to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the church on Sunday 15th October 2023. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Samuel Kiugi wa Rũĩ, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCEA Committee Corner Church on Sunday 15th October 2023 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessings as we pray for this day, and this by order of the Presbytery of Ruiru, Maua Magaisa on the Reverend Joseph G. Dungu, the Presbytery clerk. Finally, ni njĩra kũmenyithia atĩ the family of Dr. and Mrs. Muturi Mutonyi nĩ matigĩtwo nĩ sister yao ũgwĩtwo Salome, na mĩbango no ĩrathiĩ na mbere ya kũharĩria mathiko ma their sister, na nĩ makĩrĩ na mbiru nene yarĩ almost 8 million hamwe na ũhoro wa mathiko igagĩkorwo nĩ wĩra, na nĩ tũkũmũthaitha atĩ ũmũthĩ thaa 10 tũthiĩ tũcere family ya Dr. and Mrs. Muturi, nĩgetha tũthiĩ tũhoe na family ĩyo, na pia tũkĩmahe support, tũkĩmahe guoko nĩkĩmaigua maigua atĩ nĩ tũmatirĩrĩire. Kwoguo ũmũthĩ thaa 10 nĩ tũgũthiĩ kũu kwao nĩ akũrĩa district ya
Spring Valley stroke Jerusalem mucio haha thutha hanini na nä tå kå må thaitha atä må ke nä getha tå thiä tå rå game na bamĩrĩ ĩyo tå mahe all the support they need nä getha wä ra å cio å kä rä mbere wao å kä hote kå hinga. Mwathani amå rathime na mwä ke wega na mwendete Ngai nĩ mwega. Thengio Elder Toro. Rekei twĩharĩrie tũrute kĩrĩa tũrehire Mwathani o tũrĩa kiugo gĩtwĩrĩte. Nĩ ngũria Elder Esther tũtongorie hau. Yes, Mwathani agocwo. Nĩ wega kwĩra andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana gũcokia ngatho moke haha mbere na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũheana indo iria Ngai atũhete. Naguo gocwo thĩ ũcokerere Mwathani. Karibuni sana. Karibuni. Na no wega gũkĩririkana wandĩke district yaku na rĩtwa ongorwo nĩ pay bill ũkoya bahasa ũkandĩka pay bill ndahotha mbia cigana ũna nĩ district ĩrĩkũ na nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũgĩtwarane tondũ nĩ tũratuĩkire district nĩcio congregations na nĩgetha maũndũ mothe magĩthiĩ na mũtaratara mwega. Na ithuĩ aya angĩ no tũrũgame. Nĩ ngũria mũtungatĩri na gĩtĩo kĩnene oke nĩgetha atũhoere. Thank you. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na tuombe. Thank you Ngai mwega mũheani wa indo ciothe njega wambere na kĩheo kĩa mwana waku Jesu Kristo kĩrĩa tũririkanaga rĩrĩ na kĩmwe kĩega ũngĩtũima nĩ kũnyiha tũranyiha mũno tondũ nĩ tuonete ũtugi waku tũkiumagara tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na tũgakũhe rĩu Mwathani mwega ũtwamũkĩre hamwe na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 ona iheo iria tũkũreheire cia mũhothi Mwathani ona cia gũcokia ngatho na nĩgetha wamũkĩre ũrĩa mwana amũkagĩra kĩheo acokagia ithe kĩheo kĩrĩa kũhetwo no ithe Mwathani no yo tũhete iheo ici Mwathani mũtugi na thahabu na betha nĩ ciaku Ngai ĩtĩkĩra gũtwamũkĩra no tũhahũre no ũtugi waku Mwathani. Ngai mwega kĩrĩa twatiga mĩhuko ona kĩo kĩrathime tũkĩhũthĩra na ciana citũ Mwathani no tũrathimire ciana icio kũhũthĩra indo icio Mwathani mwega na rĩrĩa tũitĩte harĩa Mwathani mwega ũtuĩke wa gũgũkenia na wa gũkũgocia na wa gũtũkenia Mwathani na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre Ngai witũ igũrũ ũkorwo ũrĩ Ngai Emmanueli tũranyiha mũno mũno Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Karibuni mtaweka kisha munisalimie na mũngĩnya na maitho ndakena ũgĩkĩra harĩa ũguo rĩu mũcoke mũngeithie taweka pale kisha mnisalimie na ni mzuri kusalimia kwa pibile sawa sawa. Ni wega andũ mangĩngeithia ndingĩrakara okenya na maitho tũgĩka ũguo nĩ ngũ request nĩonagwo maitho Deacon wa Gĩthũngũri West nione macho namna hiyo oke na Gĩthũngũri East. Thank you A deacon from Gĩthũngũri West and Gĩthũngũri East. God bless you. Thank you so much. God bless. Ngio mũno mũtungatĩri Ngai akũrathime mũno mũno mũno. Na Tumaini District Tumaini tugerie kũhiũha na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega na Gĩtothua South no tũgerie gũtigatindũkana tũtigakorwo twĩ hamwe ithuothe. Spring Valley stroke Jerusalem na Gĩtothua North. Spring Valley
kugosha obirethena nakabero Gariri siana wana mai Gariri and Kiambu Road okemamodo Gariri ati wode na inye wode akogosha Judah district Bethlehem Judah Bethlehem district Bethlehem Macedonia Bethlehem Macedonia thank you Nandago Nama weno wewi Canaan weno wewi Goina Canaan and Flyover weno wewi Canaan Flyover waita dakobarania Canaan district Shagai Canaan kenete meshiria makwa memaderu todo wiki wagereire Jehova Gai gotire Canaan watu wa Canaan Shagai Canaan Gora kenete meshiria makwa memaderu todo wiki Spring Valley Jerusalem kunaonekana kama walikuwa hii service wagereire wena wewiki goina melera wena wewiki unene waita takwa bararia nada kugosha wena wewiki wagereire wena wewiki goina melera wena wewiki unene waita takwa bararia nada kugosha Ngai amurathime na mwike wega all those deacons muririkane ciothe riu icitiria turarikanagia ati no cikuo ni andu eri kana atatu koguo o mundu ni make sure ni oya basket na nigetha akikiruta wira wa district yake. Mbarikiwe sana. God bless you. Thank you. Amen. God bless you. Thank you, Elder Esther, for wonderful facilitation. Riu ni tuguthoma mathoma maitu maromaniriire na ithoma ritu ria mbere rikuma ibuku ria kiambiriria chapter 3 verse 4 to 13 tugithomerwo ni Elder Ann, na rio ria keri kirumirira kuma ibuku ria Galatia 1:6 nginya 10 tugithomerwo ni Elder Elena. Kei tuthikiririe. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria mbere rikuma ibuku ria kiambiriria 3 kwanjia hau muhari wa 2 nginya 13. Kiambiriria nirio Genesis 3 from verse 3 to 13. From verse 2 to 13. Kiambiriria 3 kwanjiriria 2 nginya 13. Kei tuthome. Nake mundu muka agicokeria nyamu ya thi akimira atiri, maciaro ma miti ya mugunda uyu turi etekerie kumaria, no riri ha uhoro wa maciaro ma muti uria wi mugunda gatagatiri Ngai oigire atiri, mutikana marie ona kana mumahutie nigetha mutigakue. Nayo nyamu ya thi ikira mundu muka atiri, aca ti ati no muhaka
mugakua nĩ gũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka matuĩke o ta ma Ngai mũmenyage wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa, ona ningĩ akĩhe mũthuriwe nake onake akĩrĩa. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga, magĩgĩtuma mathangũ ma mũkũyũ magĩthondekera tũkuo twa njohero. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceranga kũu mũgũnda riũa rĩarura. Nake mũndũ ũcio na mũka magĩkĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩhitha. Nake akĩmũũria atĩrĩ, no ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩte mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanarĩe? Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ mũka ũyũ waheire tũtũranie nake nĩwe ũheire maciaro ma mũtĩ ũcio, na niĩ ndarĩa. Nake Jehova Ngai agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenereirie ndarĩa. Mathomo mathiĩ na mbere. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Galatia 1 mũhari wa 6 gũkinya 10. Agalatia 1 mũhari wa 6 gũkinya 10. Kei tũthome. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo, mũkagarũrũkĩra ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ, na ti ũngĩ. Tiga rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe maramũtanga, mendete gũthũkia ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo nĩ ithuĩ, ona kana mũraika umĩte igũrũ ũkũmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩ tiga o ũcio twamũhunjĩirie rĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Ona ũrĩa twanamwĩra mbere, noguo ngũcoka kũmwĩra rĩu, atĩ mũndũ o wothe angĩmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩ tiga o ũcio mũhetwo mũkawĩtĩkĩra rĩ, mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Tondũ rĩrĩ, kaĩ arĩ andũ ndirageria kwĩyendithia kũrĩ o, kana nĩ kũrĩ Ngai, kana hihi nĩ andũ ndĩrageria gũkenia? Ingĩkorwo ndũire ngeragia gũkenia andũ rĩ, ndingĩkorwo ndĩ ngombo
ndingĩkorwo ndĩ ngombo ya Kristo. Mwathani arorathima ithomo rĩake itheru. Thank you. Nĩtũkũrũgama na igũrũ rwĩmbo 139 kwĩna rũĩ rwa thakame, no tũkũina gĩbungo kĩmwe tondũ ona twarĩkia no tũgũcoka tũthiĩ na mbere naruo, koguo tũrũgame na igũrũ tũine kwĩna rũĩ rwa thakame kĩbungo kĩu kĩa mbere. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao enyama riketio rwa mathiraga gĩko biũ, magathiira gĩko gĩothe, magathiira gĩko gĩothe biũ.
nĩ harĩ ciugo mũgari wa mũgwanja na gatandatũ hau ũguo gatagatĩ hau ahetwo ũndũ tũrora hatathomi tũkona ta twatigirwo tũtandĩkirwo hetwo tũtandĩkirwo na nĩ tũtũkuĩtwo nĩ mũhari ũcio wa 13 tondũ Mwathani nĩ aroria Adamu kwĩrire wĩnjaga oka agĩtana nĩ agĩtire Adamu agĩkira eta Hawa agĩkira akĩmũria moya Adamu agĩcokia na kamũgambo gaka moya Mwathani nĩ kũigua tũkũiguire twehitha tondũ twĩnjaga nake Ngai akĩmũria nũũ ũkwĩrire wĩnjaga nani alikwambia wewe uko uchi unakwĩrire wĩnjaga nĩ ũraigua kiugo kĩu nani unakorwo nĩ kũrĩ ciugo rĩmwe irarĩ nĩ ciana citũ igatũmakia ĩna ciana irarũma aciari ũkarigwo ciugo icio na nĩ wacigwĩte gwaku wĩa ciugo ona kũrumũka nĩguo Mwathani ciana ikũraka athiĩte kũ ciugo icio aranjĩra tondũ ndiracigwĩta Mwathani akĩũria Adamu atĩrĩrĩ kiugo kĩu wake ũkĩiguire kũ gĩcikiire wapi ũhoro wa Jaga ũmenyeire kũ Adamu Ngai witũ akĩmaka mũno ciugo iria tũreciria citigĩtwo hamwe nĩ rĩrĩa Hawa na Adamu marĩire itunda mũgambo ũrĩa warũmanĩrĩire na Citani na ndĩraririkanaga mũndũ ũngĩ twarutaga wĩra nake na ũngĩ ũmwarĩ ndereba na ũcio ũngĩ andĩkĩtwo tani na ndereba akĩgarũra ngari nĩ aroragĩrwo nĩ tani na tani nĩ amagire ndereba ũru koguo rũcinĩ rũmwe akĩmũrera rori itherũke haha thutha hena ngari ya director Mercedes na Mercedes ĩyo na rĩu nĩmuonaga itiritĩra matũingĩ nĩmuonaga itiritĩra matũingĩ Mercedes tondũ ciagĩrwo nĩ ngari nĩtigagia kũringa Mercedes ndakaya nĩitiritĩra matũingĩ ũguo rĩu akĩmũrire rĩu ndorera nĩgetha njoke na rĩma akĩmwĩra kuja ukatu nega ukatu ile ndirarorera ukatu rĩrĩa aringire Mercedes rĩ akĩmwĩra basi Noaki basi mefeu rĩu hau ndũgĩkĩra hau tondũ rĩu ndũgokeria hau Noaki nyamũ ngũikanga rĩrĩ kana matani ũndeterire ndereba wega na ndamũbangĩire wega Shaitani akĩhenia Adamu ndamũbangĩire wega na rĩrĩa nĩ marĩ itunda nĩ akĩmerire rĩu nĩ mwakĩre itunda rĩu mwĩharĩrie tondũ nĩ mũgũkorwo rĩu nĩ mũgũkorwo rĩmũtagũtwo sasa na rĩu tikororaragio ndati ũgĩtagwo kamamu haha mũtĩiguana nĩenda mũgĩtwo kamamu tikoguo mũraciraga mũnyitĩtwo moko gũkũ mũgũnda rĩu mau moko mũtikanyitwo rĩngĩ ũhoro wa gwĩtwo ndati rĩu nĩ mwĩkĩndo kĩũru na kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kwĩyũraga kĩhere maitho-inĩ ma Ngai kau nĩ kamwari karĩa tĩciragia kagĩrĩire tondũ Adamu nĩacokire akĩhitha ciugo atarĩ igua na mako wao atarĩ igua no ĩkĩgwetwo nĩ Mwathani atĩ ndĩ njaga na ũhoro ũcio wa njaga waruta kũ ahetwo nĩ Shaitani nĩ wamũrĩrwo wĩ njaga na rĩu we wĩharĩrie tondũ rwaku nĩwathira Mwathani rĩrĩa okire ndarĩrie ũhoro wa mehia na tũtiraria ũhoro wa mehia haha ũndũ ũramũmakirie nĩ atĩ nĩũkwĩrire ũguo ũndũ ũcio ũgũkirie ngoro ũndũ nĩũkwĩrire tondũ nĩgetha wĩhithe-rĩ nĩkĩ wĩkire Adamu akĩũrio no ta reke twĩcirie ũhoro wa no ũcio nĩtũkoragia mathaa mangĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mokĩte maingĩ itakorete onawe ũtaroĩ na Shaitani ndakomaga akĩfabricate maũndũ ma kũgũthũkia na ma kũiguithia
ukiangalia hayo mwana 22 na 28 ngai ametia karathima ciana ici rĩu citendehana tiga ũguo mũrarathime tiga ũguo nĩ mũrarathime rĩu andũ marambata irĩma na mĩkuru magĩthiĩ gũcaria kĩrathimo ndiũĩ nĩ ũrakorire atĩ tũrĩ mũrathime nĩ ũrakorire nĩ mũrathime nĩ ũrakorire nĩ mũrathime twacoka twokara ciũria twĩharĩrĩire kĩretwo breakthrough nĩ mũgwĩte breakthrough atĩ mũnĩ mũtungatĩri ndarĩca kahora gũcaria breakthrough ndũkwĩ mwathimo magacaria breakthrough nĩ kĩ gĩtagwo breakthrough no kaigua mũndũ akwĩra atĩ ndĩraigua mahoya makwa matirakinya ũraigua kĩ nĩ ũrakwĩrire matirakinya who told you atĩ ndũrĩ na breakthrough ũramenyire atĩ ndũrĩ na breakthrough rĩu tũgakĩra tũkona rĩu he mũndũ mũrarĩria ona ũngĩtigana na mũtumia waku marĩ na mũndũ mũru hwainĩ nĩ ũkũmenya ũyũ nĩ macemanirie na mũndũ he mũndũ macemanirie na timwe na mwana waku nĩ mũgũtigana na ũke na ciugo menye ici cia gũkũ no nĩ cia kahĩngara gakwamania gaka kaũndũ kamatinaga nake nako we ndũrakũhe ũhoro wa breakthrough koguo nĩ mũhunjia waku wa TV nĩ ũrĩkũ favorite ũkũtegera thĩinĩ wa TV nĩ mũĩ caitani nĩ ahũthagĩra na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paulo ararĩria harĩtia akamũria atĩrĩrĩ akamũria roge nĩkĩ kĩratũmire mũtige ona ndĩramũheire rĩu tondũ hokĩte andũ makamera atĩ tiga ũguo mũrerwo mehia matiagĩra raithi ũguo mũreciria atĩ kwĩrĩra wehererio mehia magongona ma mehia no nginya ũrute andũ acio nĩguo mokĩte na ũrutani wa ngũkũ atĩ thakame ya Jesu ti njiganu no nginya ũrute magongona nake akamera atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũramwĩra mũndũ macio wogwatwo nĩ kĩrumi hangĩũka mũndũ ũngĩ na akaga wega mũno ona niĩ Paulo ingĩkorwo kũhe ũhoro ũngĩ tiga ũcio ndakũhe ũmwe witũ angĩũka akũhe ũhoro ũcio kana mũraika oime igũrũ rĩ mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi tondũ arakũhe ũhoro mwega nĩ ũrakũhe ũhoro wa breakthrough nĩ ũrakwĩrĩrio gĩcaka ũhoro wĩre kĩrathimo kuo anasikia nĩ ũrakwĩrĩria atĩ nĩ mũrathime ũramenyire atĩ ndũrĩ na breakthrough ũtũtĩ ndũrĩ na breakthrough tũgacoka tũkanjia ũhoro wa kwaria ũhoro wa kũrĩndĩkumanĩria ũhoro ũcio wĩmire who told you that kana mũtiwĩiguĩte nĩgũte ũhoro wa kũrĩndĩkumanĩria na nĩ tũrĩ waria kahora hanĩ mũkwĩraga andũ arĩa gaukwĩ tũgathondeka gĩkarĩa sana thirikari tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ tũmenye ũhoro wa marigithani mararĩndimwo atĩ na nĩ akĩ na nĩ ũhoro ũcio umĩte kũ tondũ nĩmũhete ũhoro ũcio atĩ no nginya marigithani marĩndimwo Jesu oigire atĩrĩrĩ nĩonaga tũmokai ndinoka kwehe koguo maandũ marĩa mothe merĩtwo na mũndũ no nginya ũmwe na caitani nĩwe maandĩko macio ma mũthemba ũcio wothe andũ a njohi nĩo moĩ ũhoro wa arĩa njahi arathimirwo kana yagarirwo ũguo nĩguo matirahana wake macio ũtungatĩri tikahota kũrĩa mwathani nĩarathimire njohi hĩndĩ ya kana yake rĩu maandĩko macio mothe nĩ megũrutwo na marĩa maingĩ mũno no nĩ harĩ mangĩ caitani atangĩenda kũigua ta macio tũrathoma atĩ gũtirĩ gospel rĩngĩ Jesu Kristo nĩaiganĩte haroka tũmũndũ harĩa TV-inĩ tũrekĩra makuo ma brown atĩ matuĩke marũgamĩrĩre nguo ya rũa maranjia gũkwĩra ona mwathoma gĩthomo kĩrĩ kũrĩ mũndũ atiganaga na mĩtugo yake no nginya ũthiĩ ũkũranie no nginya mwĩke maya nũrakwĩrire Jesu Kristo ndaiganĩte nũrakwĩrire thakame ya Kristo nĩyatiga kũruta wĩra mwathani akĩũria ciana ciake nũ mwĩrire wĩnjaga who told you you are naked kaĩ ndĩmwĩre ciana cia Ngai wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno
na ukirora horo wa rugano rwa mwana ũrĩa worĩte agathie indo ciake ciothe agathie agĩtanga na maũndũ marĩa mothe ekire akahũrĩka agathĩna akĩinũka kwao ithe ndeciragia ũhoro indo cianangĩkire eciragia ũhoro wa mwana wake worire ithe ndarĩ na thĩna atĩ nĩ indo igĩthire aca na noguo nĩtũgeragia kũruta mbica understand like we do kanena turatikatumizwa na muhianira wake tukalimwa ni muhana atia tumenyaga viwe tukayakuna kumenya hana tena tukamenya twakinya halo sitamuona usokorusa ala tukamana kama ngete ego ukamenya maundu mamwe ni ukona na matiri andu magagutwara hake tiga ogo mwathani mwigite tugeciria atiriri kabisa kama tugeragia kuruta muciari nini ya mwana wako yebara mwana wako alisikia wewe unakuthomera tonda tukirino no yatusikia ibesho ngomera mwana ulesikia mwana wako usho egushoka kaibi tehidi no ha enata dalesio ro abi ya alesikia ohoro wa mwana wake ucio orite norireko orire koroine yake tondu nĩngĩrĩ ũndũ ũrĩa mũũru na mwenia wendo nĩ value. You have no value. Wĩkĩndũ kĩũru, wĩkĩndũ useless. Noguo nĩguo andũ arĩa meitaga makoragwo makinyĩte hau. Na njiguaga atĩ andũ arĩa mahoyaga ngoma mũico wa rũgano rwa kũhoya kana ũhoi wa ngoma wĩragwo wĩite useless kabisa, useless. Wewe bure kabisa, wewe ni bure kabisa na pao pigwe viboko. Malikuwa na kuweka wale ile kama mzee mwingine alikuwa anatuambia na mambo kama haya, anafaa chapa viboko hiyo bure kabisa. Sasa kama ndiko hujagelia kuto nona ni mwado wa Ngai twanateithia kama wiroshi uko na mwaro ile tuthia ya areke tukaje kutikana kana kile hadi tukenete mwaro ile tira na kile ukiajiba tena nako kabati dara kama kwa muthenya gake kati haro kwa muthenya haya inyo mutano kwa muthenya ni mutano kwa muthenya kana mwana kile mwe tuonoka kwa muthenya tuya tena mutosirere ndio maana kama ile ni wacha tena mutosirere ni hali kaida vitu na sio kuna menya maito ni leo tuahera leo nakyo leo utitia gogo maya tuamude bosi resikia maya tumara mundu yasalia karekero maya kinyamikyo Adam akiro shetani nigetho kyoto gushimania nake ndutumire tukuo na tumatukuo uthire chago indere roha othwa no tarora na kirore na tarora ni ndoro murani ni mwana ori tumai tukuo na ni watu wakai magara kia kutumira tukuo twaguthondeka mehia na mwathani ndari handu oigite ona ndigwiciria breaking through nikiambiite maita maigana ona thĩinĩ wa Bible ndiũrĩa kiugĩte na andũ marabataire magaikũrũka kwĩciria breaking through halo tũthiaga kĩrĩma-inĩ na nĩthiaga kũndũ ngĩrũrani mũnginya arite gwendera ndĩkane mũndũ ũyũ nĩgwathimũ yakwa ndĩrakinya matha ya gũthĩra ndĩrenda ũhoro wa nyamũĩ nĩtũthiaga kĩrĩma-inĩ no tuthiaga gũcaria breaking through aca tuthiaga kũhorera Ngai nĩtwakuire timu breaking through ndathiĩ gũcaria thiaga kũhorera twarĩ haha nĩ twatire na inyuĩ nĩgũbatara hinya ngathiĩ handũ mwathani anjarĩrie ndingĩima maũndũ maya mangĩ fasting mwathani akwarĩrie fasting ya mũthemba ũcio nĩ mũndũ wĩimaga Ngai nĩtwarie nawe ũhorere ngoro Ngai witũ ũmwe mahinda rĩu ti kũhaka tũrahaka Ngai na hatirĩ kĩndũ tũracaria tondũ yakĩrĩa mehia Ngai witũ nĩwe warutire handũ haitũ na akĩruta mwana wake wako nĩ kũrĩ andũ maragĩtumĩra mathaga na nĩ kũrĩ andũ metumĩre mathaga maingĩ mũno ono Ngai witũ nĩmerwo rĩu gũtithia ũguo Ngai ndarĩ mũkĩĩgu akiumba atumia kũrĩ arũme ti
kwenda nilitawa mtu katirisho wao ati mundu ngana mutumio mwe wana asifiwe magathi makero watanda ina wata leo maono makaro bila malengo na nini wake na ni kuibolero ati kitale muke tale muke ugiyogo ati turamu yenye na watu ya makama kiai muno tuna marani anashia shia kwa wao aike mutumia wake ukaiba mutumia nengera ko athi agetio gwitamo kugetio nigetha na aike mutumia wake oga sacrifice mwili waku ndio wa gitau kama uwero kama uokia nui kama uwero nira mwana mwenyewe ureshire kwa gitau ndio kinya wakinya ati nigetha uthionere ito makamea nigetha tuike we atutuke wewe ndio kuike mutumia wake ni mwana mashimoni na maratu maono manene marero ni marero no kwirite wichaka ututiu you are naked na ke Yesu Kristo ayuka giturumaguo no marako ni mawo yatu wichaka na mwathani arakira mwana mothe ni mathi no mahenire mekira karaithi maheni mekira karaithi na mekira gutharia yo hayo kamuchia agakwira ndio kana kabira weka ucio na wewe nikiruga TV na wewe tumatopesha wewe utabiri mwathani akuno wa rucio ko no kurita turuke ni mwathani akutigana na rucio maundu mabothe ni maiga mwana nsubizo ingire na yara ndikuta tutabiri mwana nyatoimerera tonde migambo iyo ya mundu cio ndinge muno na niroka darajani ke muno na mugambo wa mwana ni wariti no rakurire wicha nitugucia kana nitukura mundu kamwe turani horo wa gukura mariginathi oimine ku nororaga ku na ndugu ingire na nwafaidere ko yake roho turore horo wa breakthrough ni kugante nikikeu ora breakthrough ndiye Bwana Yesu asifiwe mundu mashukutu ko mashukuria yera to mashukuria mwikale muri andu muramenya atiriri Mungu amesema na hiyo ni mwisho Mungu amesema na ni mwisho. Ametoa Yesu Kristo yako ni kukubali. Na hata gospel wake. Tododo mara mwana Paulo. Mara ya hundi mati kete Kristiano. Mara itale ni mkomo mashoki kule amani. Hiyo mara mbele okwe mundrobe okinyeweke ate. Na makono olutobole malutobole mameya igo mameraga. No mwana ni nalutendeka kwa yake ya meya atabeta shoma watu ni kirumbi nikole ya Kristiano mutorana na mwako twana kwa kutagi madali ya tegire na tugiko tumutukatire tukenete itodo ni atukuirire no dokali ya nura kwile wicha na ndio katika hiyo ndio yake amelia hiyo alijua na wewe sisi tunamenya ndio kae ndio kiibodi ni amenye wewe kae ni shetani na alafu nikoloka hapa God is all knowing outside akwa outside ndio wewe unikata ule roho amelia ndio ni aramaka tokeno kike yake huo ndio gitume Adam ole ikae kwa raka na kudhikiria na mkono sio bwana kuliani mchungaji yako hapa na jiona tayari ndio unahitaji kuira Bwana Yesu asifiwe onaona ndio ukao jendele ndio tireni atichaka turani chaka ndio turani chaka na anaona chaka yako ndio akwili ndio Bwana asifiwe na bariki watoto wa Mungu na mtembee na yeye kwa unyenyekevu na sio mambo mengi ikinyanewe newetu daudu wotho likagena wetu loina ngai ukaine wetu keito hoi
Thank you Baba kwegana mwigwena nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩa mehia nĩo watũheire na atĩ mũndũ ũngĩtũtuoyehia tondũ arĩa ũkũrĩte Mwathani matingĩtuoyere mũndũ. Tũteithie kũmenya njĩra imwe cia gũciũka, twehererie nĩgetha tũthiĩ rũgendo twĩna hinya rĩtwa rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Thank you. Kumanda ruona ruwe. Tusimame. Ukiuma Kurara cha Yesu doire kumanya wendo wake digati naona dakwa rwimbo rwakwa no rwa Jesu rwimbo rwakwa no rwa Jesu ndoire kumanya wendo wake ndigatira ona ndakwa.
Gikombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ ona mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Na ithuĩ Akristiano merĩte mehia wa PCEA Membley nĩguo ũndũ wa thakame nĩ kwega toguo Mwathani witũ Yesu Kristo atwonirie. Rekei tuike ta ũrĩa we ekire na ta ũrĩa Mwathani Yesu Kristo oire mũgate ũtukũ ũcio akinyanĩirwo ona nĩguo indo ici mũgate ona ndibei na ta ũrĩa Mwathani ahoire akĩrathima indo icio ona ithuĩ tũtikĩende tũhoe tũcokerie Ngai witũ mũhera. Rekei tũhoe. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai Ithe witũ wa igũrũ mũtugi na mũiguana arahũra ngoro citũ nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ tũgũkumie nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩire kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, tondũ we nĩ ũtuire kuma o tene hingo itarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũri yothe igũrũ ĩtuire kũgocagia igũrũ kĩana gĩothe kiugaga atĩrĩ gũtherarĩ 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 Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita igũrũ na thĩ mwĩrĩrĩri waku ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ gũkena tũrakena Baba mwega nĩ ũndũ wa iheo ciaku wambĩrĩra kĩheo kĩa mwana waku wa mũmwe ũcio warutire nĩgetha ithuĩ tũkorwo rũrĩrĩ rwĩ Mwathani. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre wake gũkũ thĩ ũtarĩ na mehia. Tũgacokia ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa mĩnyamaro yake ona gĩko kĩrĩa atukuire mũtharaba-inĩ na akĩriũka ahotete mehia ona gĩkuũ. Thengiũ Baba mwega nĩ ũndũ wa ũrĩa wamũriũkirie Ithe witũ wa igũrũ na rĩu nĩwe mũtũcirĩrĩria. Thengiũ Baba mwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru ũcio tũciragĩrĩra na agatwĩkĩra mũhũri atĩ tũrĩ ciana ciaku Ngai. Ũcio ũgiragia ciana ciaku Mwathani mwega ipocecwo nĩ ngoma tondũ nĩ ciaku Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa twaririkana Kristo agacoka rĩngĩ na riri na ithuĩ tũmũtũnge rĩera-inĩ. Tondũ wa maũndũ macio Ithe witũ nĩkĩo tũkwenda kuona nĩ kĩririkania gĩake ũcio twamũkĩrwo nĩwe. Tũikũrũkie Roho waku Mũtheru Mwathani atũrathime ithuĩ na atũtherie. Atũrathime iheo ici tũigĩte mbere yaku cia mũgate na ndibei na nĩgetha mũgate ũyũ ũtuĩke wa kũgwatania mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ. Nakĩo gĩkombe gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo nĩguo tũkĩũkie indo ici Mwathani witũ na mũnyuĩre wa wĩtĩkio tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ nake Kristo atũũre o ta ũguo thĩinĩ witũ. Nake ũcio Jesũ hamwe nawe na Roho Mũtheru arotũũra agocagwo rĩu ningĩ tene ona tene tuge wakũgotha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Hallelujah, amen. Hallelujah, nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage tuge. Amen.
Amen. Thakame ndathime-nĩyo ĩtũthambagia ithuĩ, mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watwĩkuĩrĩire. Njagĩrĩirwo nĩ gũcirithio na nĩngwenda gũthambio nĩyo ndwĩ mũtheru ithio mũtheru mũno mũtheru mũno ndanamio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru Nataka kuhudhuria kanisa. Ndio mwadhani. Huyo ni mwili wa mwadhani wetu Yesu Kristo uliopeanetwo nĩ ũndũ witũ. Rekei twamũkĩre na wĩtĩkio o tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Ngetha.
wake Mungu Baba wetu mmoja. Kinyada ruona loero ukiuma uraro cia Jesu ndoire kumaya wendo wake ndigatinga ona ndakwa rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ ndoire kumaya wendo wake ndigatinga ona ndakwa ndarĩkia gũkua nainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rwakwa rũgakira kamũ-inĩ na igũrũ na Kwa kuhiriria imena krosi rĩtwa nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakara mendini na mũigua mũgocithie Ngai na mũhorerie ndũmĩrĩri ciake tondũ ti itherũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa Jesũ Kristo ũrĩa ũnĩtwo nĩ ũndũ wanyu kei mũrĩ na wĩtĩkio o mũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho neno nĩ thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu oyai mũnyue na wĩtĩkio o mũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho tuge amen amen wasiwa kanisa tafadhali narĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rwaro rũgakira kamũ-inĩ na igũrũ
mwana munene wa thakame ya mwana wa Ngai tondu ucio thĩinĩ wa maũndũ manyu gocithĩgiai Ngai na tũikare thĩ tũhoe. Thank you Ngai mwega na mũigwetha wa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani ũcio watũkinyĩirie kũhĩtũkĩra harĩ Jesu Kristo. Thank you Mwathani tondũ tũrĩ ũheremeria na twatonya rũĩ rũu Mwathani mwega tũtheraga biũ. Ngai twa igũrũ twehererie mũgambo ũngĩ ũngĩtuga ũhoro wa mĩgiro, ũngĩtuga ũhoro wa generation curses Mwathani, tũkũmĩra mũgambo ũcio mũru. Baba mwega nĩwe ugĩte atĩ ndũkarĩhia mwana mehia ma ithe na ndũkarĩhia ithe mehia ma mwana. Ngai Mwathani twanĩrĩire ciana ciaku tũrakwĩnengere kũrũmĩrĩra mĩciira makĩrwo nĩwe rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Nĩ tũkwenda kũrĩkia service itũ tuge nĩ twakena gũkorwo hamwe na inyuĩ na tũgũthiĩ tũkĩranaga atĩ fadhili za Mungu ni za milele, utugi wa Ngai ni wake ni wa tene na tene, na usiwe na shaka kamwe kwa maana ni kweli. Tusimame tuseme hivyo kisha tuwabariki. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Na rĩu thiĩ na thayũ tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithia mũnene wa mbũri oyo Mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩa arĩa nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna ũndũ wothe mwega nĩgetha mwĩkage maũndũ marĩa mothe mũno ona marĩa ma kũmũkenia, nake ekage o ta ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, na nĩgetha atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe service njega ũguo ya kĩrathimo, tũgĩe na kiumia kĩega, tũrathimwo mĩciĩ-inĩ, thabarĩ-inĩ kũrĩa kũngĩ, na tũ recognize ageni aitũ arĩa matũjoin service-inĩ ya Kikuyu. Ndona twĩna Dr. Kamina nĩ atũcereire, no ũgeithanie ũguo. Ndikauma mũgeni ũngĩ tauma na ithuĩ Gĩkũyũ, ĩĩ no ũcio ũngĩ hau. Ngai amũrathime. God bless you. Tũgũcoka the best na rwĩmbo rũu, mshukuruni Bwana. God bless you. Na ageni no mũtũjoin vestry tunyuanĩre gacai. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.